Mbĩtĩka citiganĩte cia rigi nene ya KPL nĩ ithakirwo iharo-inĩ citiganĩte kũrĩa timu ya Bandari maumire draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na timu ya Sofapaka kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki. Kumana na maumĩrĩra maya, timu ya Bandari mathimindire namba yao namba 2 mena points 63, gũkũ Sofapaka mena points 59. Ngucanio ĩngĩ ĩthakirwo nĩ gatagatĩ ga Kariobangi Sharks na Mount Kenya, kũrĩa Sharks mathũgũnire Mount Kenya na mbaũ 3-0 kĩharo-inĩ kĩa Kasarani. Ona thengia wa maumĩrĩra maya, Mount Kenya nĩmaikũrũkĩtio ngathĩ thutha wa kũnyitĩrĩra mũting'oe kĩmera gĩothe. Timu nayo ya Vihiga United maikũrũkirio ngathĩ thutha wa kũhotwo nĩ Western Stima na mbaũ 2-1 kĩharo-inĩ kĩa Green. Timu nayo ya Zoo Kericho nĩ ĩrutire magũrũ ngũnia-inĩ thutha wa kũhota Kakamega Homeboyz na mbaũ 3-2 na kumana na maumĩrĩra maya, Zoo nĩ mambĩrĩirie kweherera ithanwa rĩa kũharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩkĩ. Na mũthia, timu ya Tusker nĩ ĩhotire AFC Leopards na mbaũ 2-0 kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Ngĩribotera metha ya mathako Kameme TV, nĩ Ndara wa Gateri.